Hĩndĩ ya gĩikaro kĩa ahũri a biacara kuma gũkũ bũrũri-inĩ na thĩ cia Kiarabu kĩrĩa gĩgũtabanĩirio mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi gĩa kwarĩrĩria mĩhĩnga ya biacara gatagatĩ ka mabũrũri ma Afrika na thĩ cia Kiarabu, kwaga kwĩhokeka nĩ kũgwetetwo ta mũhĩnga mũnene o kuma kũrĩ andũ kĩũmbe nginyagia gĩkĩro gĩa thirikari imwe. Na kĩndũ kĩmwe tũrenda kũdio nakĩo rĩ nĩ kĩndũ kĩretwo trust. Nĩ tondũ ithe ndiamwĩra mbeca irĩ kuo, no kĩndũ kĩrĩa kĩgiragia andũ aingĩ ma invest Kenya kana Africa nĩ tondũ matirato trust na ithe tũturama trust. Koguo rĩ conversation yo mũthĩ rĩ kana waria wa ũmũthĩ rĩ tũrenda kuga atĩrĩrĩ, tũngĩhokana rĩ acio a gov mehokane rĩ matwĩhoke rĩ na ithuĩ tũmehoke rĩ nĩ harĩ na chance atĩ nĩ tũgũteithia investment cia bũrũri ũyũ witũ Kenya. Aharĩria a gĩikaro gĩkĩ mokĩte hamwe nĩguo gũkunderia mũkuru wa itarũ ici cierĩ kũrutithania wĩra amu mabũrũri ma Kiarabu marĩ na mbeca nakĩo gĩtarũ kĩa Afrika kĩrĩ na ũtonga mũnene wa indo. Africa is ready to receive and partner with the gov because gov countries are going to provide the capital exchange between the two regions, while Africa is ready with resources, with the talent. How do we align ourselves? It could be subsidies in the energy sector so that we create and we stir up the economy. We stop being a net importer, but there are some things that are critically being manufactured here in Kenya. We've got a fantastic workforce. Kĩgomano gĩkĩ nĩ gĩũkĩte na njĩra cia kũnyitithania aigithia gũkũ bũrũri-inĩ na thoko cia mabũrũri ma Kiarabu makiuga atĩ he bata magetha ma mĩgũnda magĩrithio ikĩro makĩria nĩguo mahote gũkinyĩra thoko nyingĩ cia mabũrũri ma Kiarabu. Ũndũ wa mbere bũrũri ta Kenya na Africa magĩrĩirwo nĩ kũrora nĩ kĩndũ gĩtagwo attracting sort of technology transfer. Nĩgetha rĩrĩ technology transfer especially towards manufacturing na industry iria ingĩ cia technology transfer nĩ tũkũhota gwĩka kĩndũ gĩtagwo value addition gũkũ, na tweka value addition and you're able to produce for a market nĩ tũkũhota ku reduce deficit ya importation. Na nĩguo kũgucĩrĩria aigithia a kĩmabũrũri, thirikari nĩ thingatĩtwo ĩhũrane na ungumania, ĩgũithie magoti na oho ĩkorwo ĩkĩgũithia thogora wa hinya wa thitima. Twĩraga thirikari ĩrĩa ĩkuo mũthĩ ona mangĩaga gũtwakĩra barabara ona mangĩaga gwĩka maũndũ mangĩ maingĩ make sure atĩ kĩndũ gĩtagwo corruption nĩ kĩathira. Bũrũri ũyũ ndũkũnindi nginya gũkomba mbeca, nĩ tũkũhota kuonjorithia na twĩkore handũ hega. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũraritũhĩra onjoria arĩa me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ other than gũkorwo na tũmĩhĩngĩca tũu nĩ kĩndũ twĩtaga tax regime kana igoti. Mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere ũngĩthiĩ ũmũthĩ ũrore watho wa tax ũrĩa wĩ thĩinĩ wa UK kana wa America ikoniĩ biacara kana Dubai yenyewe ũgũkora watho ũcio mawatho macio nĩ consistent miaka 20 miaka 30 matagũcenjia. Grifotrainoro TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.